Thutha wa aikari a Kaptemba gũteta nĩ wongerereku wa ciĩko cia wĩkinaĩ, makĩria ũici wa kũguthwo kĩrĩa mũndũ akuĩte, borithi nĩ matabanĩtie birigiceni imamo-inĩ cia ekwĩrwo na makahithũria thimũ 294 o hamwe na laptop ĩmwe. Luckily enough, as they were carrying on their operations, there was one phone that had just been snatched. As we were tracking the phone, it led us to a house where we recovered this cache. Ekwĩrwo atatũ nĩ maikĩtio ngono na magakinyio igoti-inĩ gũcokia thitango cia kũiya na kũhũthĩra hinya. That if you have lost a phone, here are some. What you only require is come up with an OB number in case you made a report that will lead us to identify your phone. Abitha a borithi maugĩte mweri ũcio ũrathirire ciĩko cia ũici nĩ cireyongereire o nginya gũgathondekwo gĩkundi kĩa mwanya gĩa kũgacĩrithia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Naikuru.